Mahoya mahwaini leo maragukinyirira na mururumo mweru mahari yori na ume konvotsoni neri yori thiini wayo utue mikweno yothe kuohete minyororo ino yothe kuohete roho wothe okuohete wa ndiri na wagukuguoyohia tondu roho wa ndiri ni uri roho wa fear Ngai kigongona kiama weherie ni tondu we wi Ngai thini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene 1 kamuhari ga 16 kwambiriria 11 rongoragia Jehova hingo ciothe na muririkanage maundu ma kugegania maria aneka. Maithori maya watura uriraga mahana mwaki maithori mahiu maithori menaruo nginya ona ni uriraga umuthi uyu no maithori maguiteka ne maniarire riu maitho ni kuma momaga ni undu wa ruo Ngai erotuanga chaini turinyitanagira nawe kuma muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana kwambiriria thaa 2 nginya thaa 4 cia utuku tugitongorio ni Archbishop Dr. John Eyethire. Gwendaga woe karamu na karatathi ka meciria utare muikariro ria uikaraga umuthi na uria uraikaraga ira githe ndurona ucio ni hinya wa Ngai ono ngiro wandikirwo sabaiba gotangikiuga githe ndwitikitie ni hinya wa Ngai ni oguko kwa murata wa Ngai FM YouTube ya Archbishop Dr. John Eyethire odomwe na Facebook live Ngai wa mwoyo arokurathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake mirango ni hingukaga minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai twamathĩrĩria hinya wa kuhonania tũngĩkaha karwaru no makahona tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa 9 ariguo Septemba tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita wageni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamuhari ka 27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ muthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wega ni
guaya nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani
na ndina gikeno kia Ngai. Rekei tuhoe na ndimwire mwi karibu sana thiini wa mahoini ma hwaini nigetha tuthie na mbere na rutani uria Ngai witu atuhete, na ni rutani ugututindikanga handu o tunyitithanitie na ibuku ritu ria Ezekieli. Ona rucini uguo noguo turikaga tugathoma tukagia na rutani tukanyitithania na rutani wa ibuku ria Danieli rikarokorwo rikirikiriria ithaa ria mwisho. Uguo rekei tuhoe. Ngai wi Ngai na wi mwihokeku, na Ngai wi muiguatha. Ndahoya ndinyihitie muno uhe tu ugi na umenyo na utauku, na ndathaitha Roho Mutheru wa Ngai etikire gukorwo ari murutani witu munene, etikire gutuika uteithio witu kigongona-ini giki, urutani uria twitikiritio ni Ngai kurutana. Roho Mutheru wa Ngai atuike mututeithia wira-ini uyu, atuike mututeithia urutani-ini uyu, ona atuike mututeithia utungata-ini uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni guku thi, ngoro ciao ciamenya ni ageni guku thi. Anathi iguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani, na uria mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte ngoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya
ageni gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cigongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũhana atĩ andũ a Ngai mwĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa wathurire na Ngai ũrĩa wanyamũrire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda tũkorwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte marĩa matũmaga tũkorwo tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nawe ũkorwo wĩ hau ũgĩthikĩrĩria tondũ ndũthikagĩrĩria nĩgetha ũinũke ũgakome ũhoro ũcio ũkinye hau. Ũingĩraga mahwa-inĩ wĩrĩgĩrĩire nĩ manyuo ya gũgũkinyia kũrĩa tũthiaga kwa Ngai witũ. Ngwenda twĩcirie ithaa rĩa mbere ũhoro wa the third heaven, igũrũ rĩa gatatũ. Rĩrĩa andũ aingĩ matataũkagwo ũhoro wa igũrũ rĩa mbere, ũhoro wa igũrũ rĩa kerĩ na igũrũ rĩa gatatũ. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũrĩa Ngai egũtũteithia ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ. Ithaa rĩa mbere tũkona ũrutani ũcio wa igũrũ rĩa gatatũ, tũkĩrũga ithaa tũkĩingĩra ithaa rĩa kerĩ. Rĩu tũhote kũingĩra wega ibuku-inĩ ritũ rĩa Ezekieli. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na nĩ tũgũtwarana hamwe nĩgetha tũkoragwo na ũndũ tũreka, na ũndũ tũroiga, na ũndũ tũrathoma nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Humburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 12. Akorinitho wa kerĩ 12. Na tũkwambĩrĩria hau ĩmwe. Na ngwĩciria nĩ mwakinya hau. Ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa the third heaven. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa the first heaven, second heaven and the third heaven. No ũmũthĩ tũngĩhota kũũrania third heaven nĩ atĩa, nĩ kĩĩ, nĩ kũ, nĩ tũkwĩrana kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtikwĩra maũndũ marĩa ithuĩ maitũ kĩũmbe kana marĩa twĩciragia, na ndigũka haha kũheana ũhoro wa heavenly experience tondũ nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ mathiĩte igũrũ. Niĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai, ndikũhoyana ũhoro wa biography ya mũndũ. Ngũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngũthoma ũhoro wa Ngai itekwenda kũheana rũgano rwa heavenly experience. Tondũ nĩ tũmĩte andũ aingĩ mũno
maheneke. Mwathani arogocwo. Kuri uhoro utaukikaga na kuri uhoro utataukikaga kuringana na maandiko. Kuri uhoro guuragio ugakorwo uhoro uria waguurio ni wakwa, uhoro uria waguurio ni wa kanitha wa Ngai ni uguthio mere, na uhoro uria waguurio ni wa andu a Ngai uthio mere. Mwathani arogocwo. Tajirai ndira niki. Ndira niki. Mwathani arogocwo muno. No tari ndira. Ona ndore matari maguru ri. Maguru matari na hinya ri. Amumbire wa mwanya ri no mari ndira, matangiko maguru mao ni kurengwo marengetwo. Mwathani atuiguirire tha muno. Ndira ri andu aingi ni magiikaga gwikumutha. Tigona ni haria uhoro wokire ungi tuthambagio maguru tuikarite uguo ri, na tumai tuhiu turatheruka twa bubbles ri, ina gathabuni hau. Riu na titarire atene andu manungagia maguru muno tondu disinfectants ni ciokire nyingi cia guthondeka andu maguru, cia guthondeka andu ndira icio igakumuthwo na wonaga iraita white, na ingi citaga mutu wa brown, ingi citaga mutu wa white. Riu ni kuringanaga nawe wikumuthaga maigana mweri. Ndira mundu ni agaga gwikinyira wega, no andu acio gugithambia ni magukinyagira wega. Rekei tutikahane ta ndira. Tungiuria atiriri, ni uhoro uriku mwaragia wa iguru riri? Maandiko macio meku. Wambirie kuga we ni njui ni kuri we. Ni undu uria njui ni ati ni kuri. No wega gukorwo na witikio guo. No ni wega gukorwo na reference cia maandiko maiganona maria tuguthie tugithomaga tunyitithanitie na ibuku ritu ria Ezekieli, na kio ndamwirire mwambe mweterere hanini, ona Danieli mwambe mweterere hanini. Mwathani arogocwo. Nigetha uhoro wirehe, urutani wirehe, nigetha umenye atiriri bare no Ezekieli agiragira ni yaki, ni ya iguru riri ria gatatu. Bare no Danieli ageragira ni yaki, ni ya guikarania na Ngai iguru riri ria gatatu. Mwathani arogocwo. Utheru wa Ngai urendekana atia, no urendekana utari atia thiini witu. Utheru wa Ngai nigetha tukinyirire guikara iguru riri ria gatatu ri, ni kuri maundu turabatara gukorwo tui na turutitwo, tondu iguru ria gatatu ni kundu guthaka gukira kuria wanathie. Iguru ria gatatu ni kundu kwega gukira kiria wanona, tondu ndukiri wagithie ugigicoka. Mwathani arogocwo. Ni tukurora nginya uhoro wa andu ta Elijah uria mambatire me muoyo, turore uhoro wa andu ta Enoch, na ibuku ria Enoko riarutirio kurwo nario tene ni Muroma na rikirutwo thiini wa kirikaniro, na mabuku mangi maingi ngumutariria uhoro wamo maritie uhoro wa iguru ria gatatu. Mwathani arogocwo. Ni wega kumenya, ni wega kuigua, na ni wega gutaukwo. Humburia thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri 12, na wakinya hau uge ameni. Mwathani arogocwo. Maandiko matheru ma baba maroiga atiriri, Ngai uria twitikitie nie nawe, na Ngai uria tuhoyaga nie nawe, no muhaka ndirahe ona gwatuika gwika uguo gutire na kiguni. Ucio ni Paulo uraria akiariria kanitha wa Akorinitho ihinda riria amacereire ihinda ria keri, marua maria mandikire ma keri. Mwathani arotuiguirira tha. Kiugo gikoiga atiriri, no riu gukinya uhoro-ini wa maundu maria nyonetio ni Mwathani na maria ndanaguuririo niwe. Nituthomete uhoro wa kioneki, nituthomete uhoro wa kuguuririo, na nituthomete uhoro wa iroto. Andu a Ngai, na ningureherwo tumai na gakirathi nigetha nginyotoke. Maundu maria anaguuririo ni Ngai, maundu maria anaguuririo ni Mwathani. Mwathani arotuiguirira tha.
Iweri ni uri waguũrĩrio ũhoro wa igũrũ ũrĩa rĩtariĩ. Ni uri waguũrĩrio ũrĩa Ngai witũ endaga tũikare, na ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo endaga tũikare. Ni uri wataũkwo ni ũhoro hihi wa igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũhutia o ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ. Mũthenya wa rũciũ tũhutie harĩa hangĩ Ngai witũ egũtũteithia. Mũthenya ũcio ũngĩ tũhutie harĩa Ngai witũ egũtũteithia, nigetha hinya na ũhoti ũkorwo igũrũ rĩa rũrĩmĩ rwaku ũkĩaria maũndũ marĩa ũramenya na wĩna manamo. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no mũhaka ndĩrahe ona gwatuĩka gwĩka ũguo gũtirĩ na kĩguni. No rĩu ngũkinya ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa nyonetio nĩ Mwathani na marĩa ndanaguũrĩrio nĩwe. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manarĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno managuũrĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manarota, na andũ hihi ona angĩ manahenania. Ngwĩraga ona thiomi kwĩ hĩndĩ twarutagwo gũthioma, atĩ uga thutha wakwa nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩho na Ngai amũteithie no atũraga, na arĩ o muoyo na ena thayũ, na Jesu nĩ mũrĩithi. Atwĩraga gũthioma, wenda kũmenya gũthioma no nginya ũthiome thutha wakwa. Ũkoiga lambasi karidabasina, ũkoiga rĩu ũkũruta mũndũ atĩa gũthioma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na tondũ wa ũhoti wa Ngai, na tondũ wa hinya wa Ngai, na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Nĩ njũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo ũrĩa woirwo na igũrũ. Mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo ũrĩa woirwo na igũrũ. Rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte, akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ. No ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana akorwo ndarĩ naguo. Hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Woirwo na igũrũ. Na Paulo akĩheana akiuga nĩ mĩaka ta 14 ĩthirĩte, akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ. No akiuga ndekũhenania we. Akiuga ndoĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana akorwo ndarĩ naguo. Hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Raini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo, no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake. Hau ndiũĩ, Ngai nowe ũĩ. Mwathani arogocwo. Njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo, no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake. Hau ndiũĩ, Ngai nowe ũĩ. Hallelujah. Ndĩrenda tũingĩre raini ya kana. Tũingĩre raini ya kana. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 12. Agĩkinyio o kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga, akĩigua ciugo itangĩranĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ tangĩhota gũtarĩria. Akĩigua ciugo itangĩranĩka, iria mũndũ atangĩtĩkĩrio arie. Nĩ twanathoma kiugo kĩa Ngai, tũkaigua maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, na kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matekĩrĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩu. Nĩ kũrĩ maũndũ matangĩhota kwĩranĩka ariũ na arĩa ithe witũ.
Sama wa ũkĩ nĩ ũmwe, sukari wa ũkĩ nĩ ũmwe, no mũcamĩre wa ũkĩ wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ tofauti, sama ũcio ũkoragwo wĩ tofauti. Muonere wa maũndũ nĩ ũmwe, no mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ tofauti. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ matarĩaga ũkĩ na wĩ cama mũno, no ũrĩa rĩngĩ niĩ nyendete ũkĩ na njiguaga ũkĩ ũgĩcama, mũndũ ũcio tarĩaga ũreciria aiguaga ũgĩcama atĩa. Na no kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩaga no kaiga niĩ ndiwendete mũno no nĩ ũkĩ we. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ ciũria ciorimũ ciũragio nĩ andũ ũtangĩhota gũtarĩria no ũtangĩhota gũtaũkwo. Nĩ kũrĩ maũndũ ma ũgĩ wa mũndũ meranagwo, na ndũngĩkobia ũgĩ wa mũndũ ũtoimanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ũgĩ ũrĩa tũgaidagwo naguo nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa tũrũmagĩrĩra niĩ nawe nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ nĩ rĩranagwo ũhoro warĩo, na rekei ndĩmwĩre nĩ itheru ta mwene rĩo. Taririkana ũhoro wa gĩtonga na mũndũ wa Ngai wetagwo Lazaro. Lazaro rĩ, akua rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga athirie agĩikara gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Ũguo nĩ kuuga atĩa gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu? Kagĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu tarĩ kuo igũrũ rĩarĩ. Kagĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu kĩarĩ na kĩĩ gĩakuĩte mũndũ ũyũ? No kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩtonga gĩkĩona Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩkĩmwĩra Iburahĩmu awa, nĩ kuona nguona Lazaro, ndagũthaitha ũmwĩtĩkĩrie aharũrũke kũrĩa thĩ, tondũ ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ amere ũrĩa gũkũ ndĩ ũrĩa mũndũ aherekaga. Rekei ndĩmwĩre igũrũ nĩ real, heaven is real and hell is real. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga kĩeruthirie gĩkona haha hena mũkuru mũnene mũno ũtangĩringĩka. Kiume kũrĩa kĩrĩ gĩthiĩ kũrĩa Lazaro arĩ na kũrĩa Iburahĩmu arĩ. Nĩkĩ gĩatũmĩte Lazaro akuo na gĩthũri kĩa Iburahĩmu? Tondũ nĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu, no honokio umĩte mũthurimo-inĩ wa Iburahĩmu nĩho Ngai awerekeirie. Kuma harĩ Iburahĩmu gũkĩonekana Isaka. Maandĩko makoiga nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Na Isaka rũciaro-inĩ rwake rwa mbere, na nĩ taruo rwa kerĩ rwa Jakubu, gũkĩgĩa na mũhĩrĩga wetagwo Juda, ũrĩa Jakubu aringithanirie na kĩana kĩa mũrũthi rĩrĩa agayaga kana rĩrĩa egayaga, na akiuga ũhonokio na ũthamaki ndũrĩ hĩndĩ ũgathama thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tũmenye kũrĩa twĩriragĩria nĩ gũtheru na gũtirenda itherũ. Kũrĩa tũbangĩirwo gũthiĩ nĩ gũtheru na gũtirenda ithako. Iburahĩmu conversation yake na gĩtonga yathirĩire ha?
ati Lazaro guku okite ri ndangiuma kuo athie kuri aria me muoyo. Kuria thi ni kuri na anabii, ni kuri na Musa, ni kuri na Haruni, ni mamaigueo. Oguo no kuri thi irabatara kwaririo. Gitonga kiari kiugi muno gikiuga no guo Ibrahimu awa. No riri kungiuka mundu, kungithie mundu oimite kuri aria kuo. Tathikiriria haha. Oimite kuri aria kuo. Niekuhota kumera na niekuhota kumenya. Oguo mureka thi tiguo. Kwina iguru rithiagwo. Gitonga ni kuona kionire Ibrahimu no gitionire iguru ria gatatu. Ni kuona kionire Lazarus no gitionire iguru ria gatatu. Na makiaraniria no guo Ibrahimu awa. Ibrahimu ni atuika ithe haha. No riri kungithie mundu oimite kuri aria kuo. Maigua atiriri mundu uyu oimite kuria iguru ni arakuite. Ambiririe kuhunjia kanitha ucio wothe niguo ngiihurwo. Nikio gitumaga wone ahunjia tukihenania. Ngai ni aranjariirie ndiraririe na Ngai haha kwa haha. Arahurire thimu ndirokira. Kurora ndirona ni Jehova. Maheni makuguciriria kirinde giki gia thi. Ni kuri na iguru itheru ritarabatara mutamuko wa maheni wa rurimi. Ni kuri na iguru itheru ritarabatara meciria mathuku. Gitonga riria kionagira indo cia kio njega gitiahota gwika uria kiagirirwo ni gwika. Gitietika kuhingia watho wa Ngai kunyitira aria matari hinya. Ta njirai atiriri korwo ni gitonga kiariukire kiume kuri aria kuo ri tiga uguo kieriragiria Lazaro athia kahunjie ri tondu kiamenyete Lazaro ni mundu wa Ngai ri urecia kingiahunjitie atia kuri itonga wenzake. Ukai muone ni ndiukite ona no kigutha githuri kiuga ndirariukire ni tondu wa utonga wakwa. Njuke menyerere mbembe na mahuti ma ng'ombe na menyere manyumba makwa tondu itonga no cia mwitio. Ngai ni atuteithie ariu na arithe witu tutauko ni uhoro wa iguru ria gatatu uria Ngai arenda. Mugambo uyu gukinyira matu-ini maku umenye na Paulo ni ariria kiuga kuri maundu matangiranika. Kuri maundu tangihota gutaukwo nimo. No ithui ni turataukwo nimo. Tondu turaheana uhoro wa heavenly experience. Ngai aranjariirie, Ngai aroigire ariu na aria ithe witu menyererai guthikiriria rurimi ruo rongo tondu iguru ria gatatu ni itheru. Iguru ria gatatu ni itheru. Ririkana ni hari na mucemanio wa maitho wa gitonga na mundu ugwitwo Ibrahimu na Lazaro othe mari iguru no gitonga gi thina-ini. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ibrahimu erwo guo ri akiuga tarora hari ori na haria turi wona ni hari na mukuru munene utangiringika. Ni hari na mukuru munene utangiringika ariu na aria ithe witu. Conversation ni megikinya hau. Iguru ria Ngai uria tuthiaga ni itheru. Iguru ria Ngai uria twitikite iguru ria gatatu ni itheru. Na no tuguthie tugitaukagwo thiini wa maandiko ma ibuku ria Ezekieli na Danieli uhoro wa gikuo kia mbere na gikuo gia keri. Na nikio ndamurire mwithagathage tondu maundu maria tukurutana ni twaritie uhoro wa magongona maita maingi muno. Riu tukahurwo namo ni tondu uria tutongete. Tukahurwo namo ni tondu uria andu marutire indo ciao. Kai twari uhoro wa kuria tuthiaga tuoroterwo kuo. Twambe tumathio thingu wa Ngai, twambe tucarie Ngai uyu na twari uhoro wa Ngai uyu maundu macio mangi mokage thutha. O waguraga kirathi ukona no igongona rirutitwo. Wagura karamu gukoneka no igongona rirutitwo.
wagura gataikare ndina kaburu na gagucenjania ngio kahwaini gukoneka ta kuri mundu uhothire kana ta mundu urutire igongona. Ni kuri no rutani ungi iguru rirekereirie wĩiguĩre na wĩmenyere na wĩtaũkĩrwo, wĩtĩkĩrie ũhoro wa Ngai ũyũ, wĩtuĩre matua na ũmenye nĩ igũrũ rĩrĩkũ ũthiaga. Gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu nĩ kuuga atĩa? Nĩ gũkua ruo rwa thĩ na mathĩna na ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Iburahĩmu ithe wa ũthingu agĩkua ruo rwa mathĩna akĩrwĩkĩra ngoro-inĩ yake, agĩkua ruo rwa wĩtĩkio akĩwĩkĩra ngoro-inĩ yake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Agĩkua maũndũ matiganĩte akĩmekĩra ngoro-inĩ yake, no akamenyaga harĩ mũriũ wakwa Isaka nĩ harĩ na mbeũ ĩkuuma, ndute wĩra ĩkinyie wĩra harĩa ndagĩrĩirwo nĩ gũkinyia na ndiakinyirie. Nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo Lazaro, no ndiagĩkuire. Igũrũ rĩkĩona kwagĩrĩire kũrekio mũrũ wa Ngai oke atũkue atũige gĩthũri-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana hau nĩ twanyita, na ndiũĩ kana hau nĩ twataũkwo. Ithe wa ũthingu nũ? Nĩ Iburahĩmu. Ithe wa wĩtĩkio nũ? Nĩ Iburahĩmu. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũtonga ũrĩa tũgũtongana kumanagia na rĩu nĩ ũtonga wa igũrũ, ũtonga wa kĩrathi kĩa igũrũ ũheanĩtwo nĩ Ngai. Tondũ ũtonga ũrĩa Iburahĩmu atongirie ũtukũ, ũtonga wake waringithanĩrio na ũtukũ, tondũ erirwo nĩ Ngai oime nja atare njata cia matu-inĩ. Akiuga njata cia matu-inĩ itingĩtarĩka. Nĩ ũyũ ũrĩa erirwo igũrũ rĩa njata cia matu-inĩ. Ithuĩ tũhenagio ũtukũ nĩ wa Saitani, na ũtukũ nĩ wa Ngai witũ, nĩwe wa ũmbire. Ũguo nĩ kũrĩ ũtonga ũrĩa ũrekagĩrĩrio na rĩrĩa tũkomete nĩ igũrũ rĩa Ngai. Na mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ, na mũtikae kũguoyohio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Thĩna ũrĩa Iburahĩmu ekĩrĩte ngoro-inĩ yake nĩ wa gũkua kĩrĩndĩ na hau ũnyite. Nĩkĩo Lazaro aroneka ngoro-inĩ ya Iburahĩmu, gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, tondũ arĩ ithe wa rũrĩrĩ, na to Isaka aciarire wiki, to Isaka akuĩte wiki, to Ishumaeli akuĩte wiki. Ũguo gũkua Lazaro nĩkuga nĩ akuĩte thĩ yothe. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Mũrũ wa ithe witũ Paulo akiuga atĩ no mũhaka niĩ ndĩrahe, ona gwatuĩka gwĩka ũguo-rĩ gũtirĩ na kĩguni. Ona twĩraha nĩ ũmenyo ũrĩa twĩ naguo-rĩ gũtirĩ na kĩguni, ariũ na arĩa ithe witũ. Ona twĩraha nĩ ũũgĩ ũrĩa twĩ naguo-rĩ gũtirĩ na kĩguni. No nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ aguũragĩrio, agakorwo aguũrĩrio nĩ tondũ wa bũrũri, agakorwo aguũrĩrio nĩ tondũ wa kanitha, na mangĩ matiaragio. Paulo roiga mangĩ matiaragio tondũ mangĩ nĩ kĩriga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ, the third heaven, kũrĩa Ngai ithe akoragwo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ, nĩ gũtheru, ariũ na arĩa ithe witũ. Na gũtirabatarania mũndũ ũtarĩ mũtheru rũrĩmĩ, gũtirabatarania mũndũ wĩna maitho ma ngũrũ, gũtirabatarania mũndũ wĩna ngoro ya rũthũũro, tondũ we ndũrĩ mũthĩni ũngĩkuĩra na ngoro yaku. Iburahĩmu nĩ ekuĩire mũthĩni. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhe ũũgĩ, Ngai arotũhe ũmenyo, Ngai arotũma tũtaũkwo ũhoro wa igũrũ rĩrĩ rĩa gatatũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ, na ũmenyithio kũrĩa umaga na kũrĩa ũthiĩte ũrĩa gũtariĩ, tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũiguĩte, maũndũ maingĩ nĩ tũmenyete. Rĩu-rĩ tũrabatara gwĩthagathaga, tũmenye Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha.
nawe ndaikarire gĩthũri-inĩ gĩa ithe Ngai, nĩ kũrekia rekirio mũriũ wa Ngai, nigetha oke agerie gũthaitha kĩrĩndĩ gĩcoke mũgũnda wa ithe. Na akĩra kĩrĩndĩ mũgũnda wa ithe nĩ mũtheru, agĩtarĩria kĩrĩndĩ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ, akiuga nĩ wa arĩa matariĩ ta ciana. Mwana ũmwĩkaga ũru rũcinĩ, ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ariganĩirwo. Ũthamaki wa igũrũ ũkĩhananio na kwĩnyihia, igũrũ rĩu rĩa gatatũ rĩkĩhananio na kwĩnyihia, kũrĩa tũtahotaga kwĩnyihia mũthenya wa ũmũthĩ. Igũrũ rĩu rĩa gatatũ rĩkĩhananio na mwana, tondũ ũthamaki wa igũrũ werirwo nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Na arutwo ririkane nĩ makanagia ciana gũthiĩ harĩ Mwathani, no Jesu akĩmera tigai kũmagiria, rekei moke kũrĩ niĩ, tondũ ũthamaki ũrĩa njũkĩte kwaria ũhoro waguo nĩ wa arĩa mahana ta ciana ici. We no ũhane ta mwana wĩ mũndũ mũgima, ũthamaki wa igũrũ ndũkĩrĩ thĩinĩ waguo. No ũhane ta mwana wĩ mũthuri mũkũrũ, ũthamaki wa igũrũ ndũkĩrĩ thĩinĩ waguo, tondũ kwĩnyihia gwaku-rĩ gũtirakinyanĩria ithimi. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa menyihagia, igũrũ rĩa gatatũ rĩrathio nĩ arĩa menyihagia. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, nigetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ. Rĩkuo igũrũ rĩa gatatũ, kũrĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru maikaraga. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai witũ kĩrigicĩirio nĩ araika ngiri na ngiri, mũriũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Araika arĩa anene, araika arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, magĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩu, aserufi na akerabi, tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtheru, igũrũ rĩrĩ nĩ itheru. Na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩa andũ a Ngai arĩa ndĩmũthomithĩtie ũhoro wao ta Johana matwarirwo. Ona ũrĩ nĩ kuoywo moirwo nĩ mũraika wa Ngai, na nĩkĩo ona kũguũrĩria gĩtwo kũguũrĩria guũrĩirio, akĩguũrĩrio rĩa igũrũ rĩtariĩ, akĩguũrĩrio rĩa igũrũ rĩhana. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio hinya mũnene wa Ngai. Rĩu nĩ igũrũ rĩa gatatũ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo ũrĩa woirwo na igũrũ nĩwe. Rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte, akĩambatio o kũrĩa, agĩtigwo igũrũ rĩa gatatũ. Agĩtigwo igũrũ rĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ, kana akorwo ndarĩ naguo hau ndiũĩ. Ngai nĩwe ũĩ. Nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩoirwo, no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ, kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake. Hau ndiũĩ, Ngai nĩwe ũĩ. Agĩkinyio o kũrĩa, thikĩrĩria haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ na ciũria icio ingĩ mweyũria hau rũgongo nĩ ngũcokia. Agĩkinyio o kũrĩa, Bwana asifiwe sana, maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga. Taririkana mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu, mũici ũrĩa wambanĩirio na Mwathani, marĩ na marĩtwa merĩ. Amũririe atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkandirikana wacoka? Kwĩ anja ũgũthiĩ ũgĩcokagĩria haha. Jesu akĩmwĩra atĩa? Ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho marĩa theru mathiaga,
kuria maroho mandu aria metikitie mathiaga na mundu uyu ari muici. Bwana asifiwe sana. No cio ngi ni kumucinura mucinuraga akimwira we githe nduri muringi wa ciama uria uracenjagia mai magatuika ndibei koremirwo ni kwihonokia muti-ini mundu uyu wa maheni. Muici ucio ngi akimwira ko tarona mundu uyu ndari undu atwiriirwo ekite muru, ndahana ta ithuĩ twahoraga andu ngeta kuria thi, ndahana ta ithuĩ turaiyaga migunda yene, ndahana ta ithuĩ turaiyaga kene na atumia ene na athuri ene. Jesu akimuria ni muici ucio akimuria ni ukandirikana wacoka. Jesu akimwira itikia riu ni urikorwo hamwe nanie kuria maroho ma andu aria atheru mathiaga. Itikia riu. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio abatirie mwiri-ini kana ni akuire. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Tareke nguthomere laini ya kaigana ya kana. Agikinyia o kuria maroho ma andu aria metikitie mathiaga, akĩigua ciugo itangĩranika iria mundu atangĩtĩkĩrio arie. Ni kuri maundu tangĩtĩkĩrio warie nĩ igũrũ. Ni kuri maundu tangĩtĩkĩrio tumũre rũrĩmĩ rwaku warie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatano ũigue Paũlũ rĩga nĩgetha ũthiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora. Mundu ta ũcio niwe ndĩrahaga nĩ ũndũ wake, ĩndĩ ndingĩtĩkĩra kwĩraha nĩ ũndũ. Okay, mundu ta laini ya gatano kadate. Mundu ta ũcio niwe ndĩrahaga nĩ ũndũ wake, ĩndĩ ndingĩtĩkĩra kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwene, tiga o ndĩrahire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagaga hinya nĩ ũndũ wamo. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ aroetĩkĩra gutumenyithia wega ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ ũtheru warĩo, nigetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ. Na ndamba kũhutia tu ũhoro o wa igũrũ rĩa gatatũ. Na ndikwenda kuongerera kana ndute. Ndikwenda kwaria matũhũhũ ndigaikio nja ya igũrũ rĩa gatatũ, no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ na kũndũ gũthiagwo. Nĩ kũrĩ na kũndũ twĩtĩtwo. Tiga ũguo tugaga na kanua. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na igũrũ rĩa gatatũ rĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kwĩ maũndũ ũtũtaragĩria matarĩ ma gũtinda ũgĩtarĩria kĩrĩndĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũguũragĩria ma gũtarĩria kĩrĩndĩ. Ti therũ we wĩ Ngai. Kwĩ maũndũ maguũragio makoneka marĩ ma hitho mũno. Ũthamaki wa igũrũ nĩ waku. Igũrũ rĩa gatatũ nĩ rĩaku. Na nĩ itheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Nĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie na arĩa atheru mathiaga. Ũrutani ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Roho wa Ngai ndũkae gũtũtiganĩria. Ndũkae gũtiganĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona kĩgongona gĩkĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae gũgĩtiganĩria. Tuĩka mũtũteithia ũrutani-inĩ ũyũ. Tuĩka mũndeithia ũrutani-inĩ ũyũ, nigetha andũ aya Ngai manyite na maigue. Mataũkwo na mathure nĩ igũrũ rĩrĩkũ meriragĩria.
angĩmeciragia igũrũ nĩ haha matu-inĩ, no kũrĩa tũthiaga nĩ kũraihu, nĩ mairo nyingĩ. Kũrĩa Ngai arĩ kuma gũkũ nginya kũrĩa Ngai arĩ nĩ billions and billions of miles. Na we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ mũtheru, wĩ igũrũ rĩa gatatũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũkwamba gũkinyia hau ũhoro wa igũrũ rĩu rĩa gatatũ, na mbara ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ kũmenya ũhoro wa ũrĩa Ngai witũ atariĩ, ũrĩa Ngai witũ ahana, no ndĩmwĩrire Ngai witũ nĩ mũtheru na ikaraga igũrũ rĩa gatatũ. Rũciũ nĩ tũkarora igũrũ rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ, ũguo ũkanyitanĩra na ithuĩ. Twambe tũkinyie ũhoro wa igũrũ rĩa gatatũ hau, ũkanyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũigue igũrũ rĩa kerĩ narĩo rĩa rĩtariĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa makiragĩrĩria na makomĩrĩria. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ezekieli 16, twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ka 47, no nĩgetha ũnyite wega tũkwambĩrĩria harĩa 44. Tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ, nĩ agakuna thimo ĩno. Oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, ũguo noguo mwarĩ nake atariĩ. Wee-rĩ, wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme mũno. Ona ciana ciake ningĩ wĩ mwarĩ wa nyina na aka arĩa marurũkĩte arũme ao mũno, ona ciana ciao. Nyũkwa arĩ Mũhiti, nake thoguo arĩ Mũamori. Nyũkwa arĩ Mũhiti, nake thoguo arĩ Mũamori. Ũhoro ũyũ Ezekieli arawaria egũkũ mũhuro wa riũa, onetio igũrũ rĩhingũkĩte, igũrũ rĩemũkĩte. Maandĩko moigĩte igũrũ nĩ kwemũka rĩemũkire. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli 1, tũcoke na thutha hanini, nĩgetha ndĩrakwĩra tũgũthiĩ tũthomete maũndũ, ũgathiĩ ũnyitithanĩtie. Ezekieli 1 roiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30, o mweri wa 4, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo-rĩ, ũguo marĩ mũhuro wa riũa, na andũ arĩa matahĩtwo, gũtahwo nĩ kuuga kũrindũrwo. Mwathani arogocwo. Atĩ igũrũ rĩkĩemũka. Nĩ igũrũ rĩrĩkũ rĩrĩ rĩemũkire? Nĩ igũrũ rĩa gatatũ. Igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Maũndũ maya mothe mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli araria, nĩ cioneki cia ũrĩa ũrĩ hinya araria, nĩ cioneki cia ũrĩa ũrĩ ũhoti araria. Igũrũ rĩkĩemũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Teke ngũthomera raini ya kerĩ, nĩgetha ũririkane harĩa twambĩrĩirie. Na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5, ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Jehoiakini nĩ mũthamaki ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũthamaki ũrĩa warindũrĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru, ĩrĩa akoretwo atahwo. Mũthenya oro ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Ezekieli, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa Buzi, kũu bũrũri wa Akalidei, gũkuhĩ na rũũĩ rũu rwa Kebari, na kuo guoko kwa Jehova gũkĩgĩa hamwe nake, gũkĩgĩa hamwe na Ezekieli. Ũguo maũndũ maya mothe Ezekieli araria nĩ ũguũrio wa kĩambĩrĩria
uria aguũrĩirio arĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Igũrũ rĩkĩemũka, akĩonio ũhoro wa cioneki cia Ngai, akĩonio ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maũndũ maya mothe akĩguũrĩrio na akĩmona ũrĩa matariĩ. Nĩkĩo tũthomete kuma Ezekieli 1 nginya 16 na rĩu twĩ kamũra-inĩ ka 44. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli onirio. Andũ aya nĩ monagio igũrũ rĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana, na nĩ maguũragĩrio ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na kwĩ maũndũ maritũ mũno maragĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, laini ya 45, Ezekieli 16, wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme mũno, ona ciana ciake. Ningĩ wĩ mwarĩ wa nyina na akarĩa marurũkĩte arũme ao mũno, ona ciana ciao. Maandĩko matwĩra, kana kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nyũkwa arĩ Mũhiti nake thoguo arĩ Mũamori. Laini ya 46, twathomete tũgakinya nginya 47. Ndakwĩra nĩ gũcoka twacoka thutha hanini nĩgetha ũririkane. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria, ũcio ũgũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake. Ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũru naguo, ũrĩa ũgũikaraga mwena wa ũrĩo, nĩwe Sodomu na airĩtu ake. Nĩ kũrĩ maũndũ moru matũikaraga mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Nĩ kũrĩ andũ oru tũciaranĩirwo nao matũikaraga mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Mũhetwo marĩtwa mamwe. Ũmwe agetwo Sodomu, nake ũcio ũngĩ agetwo Samaria. Marĩtwa maya merĩ metanĩtio na atumia. Itũũra rĩa Samaria rĩetanĩtio na mũtumia. Itũũra rĩa Sodomu rĩetanĩtio na mũtumia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo nyina wa mawaganu etanagio na mũtumia. Nyina wa maũru etanagio na mũtumia. Itũũra rĩa Sodomu na Gomora tondũ rĩaganirio rĩkĩgĩa na ihiko cia arũme kwa arũme, waganu ũkĩingĩha ũgĩkĩra rĩetanĩtio na mũtumia. Itũũra rĩa Samaria rĩetanĩtio na mũtumia. Itũũra rĩa Sodomu Ngai witũ nĩ acerire agerete kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburaimu, ithe wa rũrĩrĩ. Itũũra rĩa Samaria Jesu witũ nĩ acerire agĩkora mũtumia watũire ohetwo nĩ roho wa ũmaraya kũringana na ũrĩa rĩtwa rĩu rĩtariĩ rĩa Samaria. Na atahaga maĩ ta atumia arĩa angĩ. No waganu nĩ wamuohete, ũmaraya nĩ wamuohete, ũtharia nĩ wamuohete, na akĩhoywo maĩ nĩ Jesu Kristo, akĩmwĩra he maĩ inyue. Akĩmwĩra ithuĩ tũtinyuithanagia. Jesu witũ agĩkirĩrĩria akĩmwĩra ũngĩramenya nũ ũrakũhoya maĩ, tondũ aciarĩtwo ta mũndũ kana mũndũ ndakũrĩkanaga na maitho ma mũndũ. Ũguo mũtumia Mũsamaria ndangĩahiũhire kũmenya ũyũ nĩ Mwathani tondũ onaga mũndũ, tondũ aciarĩtwo arĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkarigwo atĩrĩrĩ mũtumia Mũsamaria agire gũtaũkwo nĩ Jesu nĩkĩ amũhe maĩ o rĩmwe.
na tondu ni maiguaga muhonokia ni agaciarwo, ni mamenyaga muhonokia ni eguka, ni maikaraga metereire tondu na ti aingi mataukirwo aciarwo. Ona muthi ukurio makararagia. Akimuria ni uri muthuri. Roho wa Sodom na roho wa Samaria mari a nyina omwe. Uguo ni roho wa umaraya. No roho wa Sodom and Gomorrah. Gomorrah ni kuga arume aria makoragwo na atumia no makoragwo mari hiko-ini cia arume kwa arume. Ni waganu wa na mbere na waganu wa na thutha. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No horo wa hiko cia arume kwa arume utheremete gutherema. Mabũrũri ma nanja nĩ metagia nginya rights ciao, ona gwakirakirirwo Trump aingira. Kwahora horire Trump aingira. Ona guku mbeca nĩ ciitĩtwo nyingĩ mũno cia ngei. Ngai arotũteithia. Maroho maya makarahuka mũno na magathi na mbere mũno. Ona kwĩ hĩndĩ twakanagio kana ndakanagio kuhunjia, ngireganaga na roho wa Ngai bũrũri-inĩ. Ngiuga ndingĩtiga, roho wa Ngai atangĩthengia ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndingĩtiga. Bwana asifiwe sana. Tondu ni roho ũmwe wa marĩa mairagia Ngai witũ ngoro. Ngai arotũteithia mũno. Ariũ na ithe witũ Ngai arotũririkana. Jesu Kristo akiaria na mutumia uyu Mũsamaria, ogwendaga kuga thiini wa Sodom na Gomora Ngai niwe wetwarire. Ngai niwe wetwarire. Na akiaria na mundu ugwitwo Ibrahimu, akiuga kũngĩoneka andũ maigana ona, na nĩtũthomete ũhoro ũcio, itũra rĩu no rĩhonoke na no rĩhonokio. Tondu Ibrahimu ni acayagira Loti. Tuoka haha ũhoro wa Samaria, tondu roho wa umaraya ni waingirite thiini wa atumia muno. Haha ũthikĩrĩrie tofauti, na ndiũĩ kana nĩ ũgũthikĩrĩria wega na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa wataũkwo, tondu mũcokaga kwaria inbox-inĩ. Roho wa umaraya ni waingirite atumia-inĩ muno. Nyota wa umaraya ni waingirite thiini wa arume muno. Ni wanyita tofauti. Roho mũru wa umaraya waingirite thiini wa mutumia. Nyota wa umaraya waingirite thiini wa mũndũrũme. Tajirai atiriri, mutumia na mũndũrũme ri no ũkoragwo akuĩte spirit ya lust. Mutumia na mũndũrũme, tuhũthĩre kiugo mũndũ wanja kana mũndũ mũka na mũndũ mũrũme, no ũkoragwo akuĩte spirit ya lust. Mutumia makiaria na Mwathani akĩmũria kana nĩ arĩ mũthuri. Roho ukigeria kwaria ma, ukigeria kwĩdefend, ukiuga ndirĩ. Jesu akĩmwĩra nĩ woiga wega, tondu na arĩa wĩna watano hatirĩ waku. Roho ũcio ũkiuma, tondu nĩ roho warĩ thĩinĩ wa mũtumia. Nyota wa mũndũrũme watigirwo o kũrĩa na arũme acio marĩ na mũtumia ũcio.
roho ne kuma woimire nyoto yo wa umarayo githira agicoka nomo na kiambiriria kuhunjia ukani muone mundu ranjira maundu mothe maria nduire njikaga hihi aya gukorwo niwe Kristo wa Ngai na mutumia Musamaria ri ni wa kihumo kia Iburaimu tondu akiheana uhoro wa githima kiu oririe we okire munene gukira ithe witu Jakubu urio watuthigiria atwenjera githima giki baba Jakubu ri akirwe watigite enja githima giki Jesu akire na rugano rwa githima giki ka Jakubu ariu githima giki tari kiriko kingi githe tigatagate ga ithima iria ciathikuririo ni Isaka igitigara kawiciragia he kingi iria ciathikitwo ni thuri ta njirai ciathikitwo ithima cigana ta njirai ciathikuririo ithima cigana ni kiriko kiahotanire na gigitura githe tikio giki kiranyuo mai nginya ni maraya githe tikio giki mutumia aragirira mai athuri magwithamba na tondu githima giki ni kiarutiirwo wira ni mundu gwitwo Isaka mundu murathime wa Ngai no nginya kingi atigithukanirio na aria marakinyua mai Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha hatiare githima kingi kiu ni githima kimwe kia iria giatuthukire na gikiheo ritwa ria kuhotanirwo ni Ngai gikiheo ritwa ria uhotani ona umuthi tukiaria uhoro wa ithima icio uiguo mundu agikinya uhoro-ini wa githima kiu ukaigua ni akena kia mbere gigithikwo haleluya gia keri gigithikwo ugai ameni gia gatatu gigituthuka nikio giki gitiathikikire hindi ingi ni thu uguo na agithi kuheana uhoro wa rugano rwa ithe Jakubu agithi kuheana uhoro wa rugano rwa Isaka Jesu no akiwi Bwana asifiwe sana tondu igite twaheirwo ni ithe witu Jakubu mai macio makiri matheru Mwathani arotuiguirira tha tamenya atiriri mwena waku muciranirwo nao Samaria na Sodom mari airitu eri maciaritwo muci umwe uthiagithie umwagithie gwituria itura ligitwo Sodom ucio ungi agithie gwituria itura ligitwo Samaria mwari wa nyuko uria mukuruguo ni Samaria ucio uguikaraga mwena wa umotho we mwene ona iritu ake makihurunja roho wa Samaria kuu na iritu ake makihura umaraya ona ningi mwari wa nyukwa uria muru naguo uria guikaraga mwena wa urio niwe Sodomu na iritu ake makihurunja roho wa umaraya ukiingira nginya ihiko-ini cia rume kwa rume Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiri thiini wa raini ya 47 no riri ona kungituika ni uguo ri we nduigana guthie na mithiire ta yao ona kana ugika maundu methahu ta mao no riri we mithiire-ine yaku yothe ri ni gukunduka wa kundukire ukimakiria wonete ta undu ucio wi munyinyi muno tarekia inde mwire athuri atene ni marugaga njohi na makanyua na umuthi uyu njohi nyuagwo gukira iria yanyuagwo tene uguo andu makundukire magikiria ihumo ciao uiguaga andu makigana atiriri na ne gukundukia na gukiria ona magatondoira hanini nigetha unyite wega ona baba uria nduitwo
kai ureciria ari koreciria ari wa ndebe imwe ari wa ndebe ngukuonia ugakiria waganu uria wehitio ni maithe. Ngai arotuiguirira tha ati we ni gukunduka wakundukire ugikiria mukundukire-ini waku wakundukirie ukimakiria ni gukunduka wakundukire ukimakiria wonete tondu ucio wi munyinyi muno twaragia mawihia tari undu munyinyi muno twaragia mawaganu tari undu munyinyi muno no ni gukunduka tukundukite tugakiria mawihia na mawaganu twaragia mawihia baba witu ari mnoma ari na atumia 18 na nuthu ona wa muico ri ni kiraci kiaregeire ati thiini ni endaga wa 20 acio angi othe makimugiriria ukaria tari undu mwega muno uguo nani ndina 20 ri ndiagite wa gugitukia ni gukunduka wakundukirie ugikiria waganu uria wariho ari ona reithe witu arahukai baba witu uria nduitwo ri uria wetagwo tani ri John Githiri ri ucio etagwo muthabari ni guthie etagwo muthabari na niwe ngwira niwe wathondekaga micinga ya mbara ari mumbara ari mau iria hiu ari watumia 24 tukiaria undu ucio ni tondu muhuthu. Bwana asifiwe sana. Na rito niwe ngituitwo ri no nginya ngikundukie ta mukundu mucera na mukundu akundukaga otake mwitikaniria na mukundu etikanagiria hamwe no kundu wake magakundukania magathie. Ngai arotuiguirira tha no maundu macio tukimaria tumaragia tari itheru. Mami witu ri atakihikite muci umwe tariu nie ndi wa gatano gwitu na ndire wa ithe na aria angi aciana na matire na maithe mao me maithe mao tofauti. Baba witu riu turigitie nake ri uyu gwitwo Karanjathi ri Karanjathi uyu witu ri uyu riu baba turerete ri ni wa kana kwi mami ona ningi kigia na thuri atatwana undu ucio kiwaria ukawaria toria waririo na Sodom na Gomora ukawaria tari uhoro muhuthu we ugakundukia ugaciara ciana 20 na ukaruta mahu 8. Ngai arotuteithia we ugakundukia aya matioragaga matiarutaga mahu we ukaruta mahu ma ciana 10 ugakundukia ugakiria no kiwario undu ucio ri kigo kia Ngai kiroigora waria tari undu muhuthu no kawaria tari undu munyinyi muno. Ngai arotuiguirira tha ari ona ri ithe witu na Ngai arotuohera ciana iria twirahaga nacio ri ni iria tuciarite o nyinyi-ini cia tumia tofauti tugikundukia gukira aciari aitu. Ngai arotuiguirira tha na turekere. Mwana wa muhinguria ni uriku uyu utakona thamaki wa Ngai tarahukai ari ona ri ithe witu muigu uhoro mumenye na munyite tondu mandiri hindi ikuaga meno ndiraria ri tumimenye irio mawaganu-ini maitu o uhuthu-ini witu tukaguuririo ni mwene hinya na mwene uhoti ona inyue na tondu murahunjia ri maundu maria mwikite no maritu. Ngai witu arotuiguirira tha
Ngai witũ aroturirikana. Riu ri aciari aitũ ri tathikĩrĩria ũhoro. Mwathani arogocwo. Ababa witũ mahikagia atumia makamakĩra haha no cio ngĩagakĩrwo haha. Ithuĩ tũraciarana kũu nja tũgĩteaga tũgĩkũndũkia. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ukaigua hena mũtumia akĩgĩa ciana 3. Hena mũtumia B akĩgĩa ciana 2. Nĩ gũkũndũkia twakũndũkirie. Tona waciarĩ itu atumia acio na methagwo nĩ atumia ao, nĩ airu ao. Ndiũ kana we nĩ ũkorereire guka wanyu agĩetherwo mũtumia nĩ cũcũ wanyu. Makaigwo hau na makarwo raini. Ithuĩ tũgĩkũndũkia maiguagwo mekambĩ kũndũ kũna. Ngai tũiguĩrĩre tha. Waganu ũgĩkĩra. Airĩtu ao magĩkũndũkia magĩkĩria ũrĩa manyina mekaga. Anake ao magĩkũndũkia magĩka maũndũ me magigi kũrĩ ũrĩa manyina na maithe mekaga. Angĩ magĩkũndũkia magĩkĩria me mũciĩ no mena ciana cia ihiko cia nja. Ũkaigua kana karĩa gakũrũ ri nĩ karaihu magũrũ ma mbere nĩ ka mũthuri ũrĩa wendagia makara harĩa. Kau kangĩ ri nĩ ka mũthuri na wĩ kwa mũrũme guo ũgĩkũndũkia gũkĩra nyũkwa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũcokere raini ĩyo rĩngĩ. Tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Atĩ no rĩrĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ we ndũigana gũthiĩ na mĩthiĩre ta yao. Ona kana ũgĩka maũndũ me thahu ta mao. No rĩrĩ we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe rĩ nĩ gũkũndũka wakũndũkire ũkĩmakĩria. Wonete ta ũndũ ũcio wĩ mũnyinyi mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome raini ya 48. Na rĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Atĩ augĩte Mwathani na tũgũthikĩrĩria. O ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa wĩtagwo Sodomu we mwene ona kana airĩtu ake matigana gwĩka o ta ũrĩa wekĩte we mwene na airĩtu aku. Raini ya 49. Atĩrĩrĩ waganu wa Sodomu mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũyũ. Nĩ gwĩtĩĩa etĩaga na agaikara agacĩire na akahũna irio nyingĩ hatarĩ mũndũ egũtangĩkĩra. We mwene hamwe na airĩtu ake. Ningĩ ndaigana gũteithia andũ arĩa akĩa kana arĩa athĩni amekagĩre hinya. Raini ya 50. Na ngwĩciria nĩ tũtũranĩte wega. Nao marĩ a mwĩĩkĩrĩro na magekaga maũndũ me thahu me mbere yakwa. Tondũ ũcio ndameheririe o ta ũrĩa ndonire arĩ wega. Bwana asifiwe sana. Acio nĩ a mwena wa Sodomu. Tareke tũigue ũhoro wa Samaria. Tathikĩrĩria ũigue Samaria. Ningĩ Samaria ndaigana kwĩhia mehia ta manuthu ĩmwe ya mehia maku. No rĩrĩ we ũingĩhĩtie maũndũ maku marĩa wĩkaga me thahu kũrĩo. Na ũgatũma airĩtu a nyũkwa monwo ta marĩ athingu na ũndũ wa maũndũ maku mothe marĩa wĩkaga ma thahu. Ũtũmĩte airĩtu a nyũkwa moneke ta marĩ athingu nĩ kũmahithĩrĩra. Nĩ mũĩ nĩ tũhithagĩrĩra mawaganu kanitha-inĩ. Nĩ mũĩ atungatĩri nĩ tũkorio nĩ kũhithĩrĩra mehia kanitha-inĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũhithagĩrĩra mũrũ wa nyũkwa kanitha-inĩ na nĩ mwaganu akarĩkia. Nĩ ũhithagĩrĩra mwarĩ wa nyũkwa kanitha-inĩ na nĩ mwaganu akarĩkia. Nĩ ũhithagĩrĩra athuri a kanitha na atumia a kanitha na nĩ aganu makarĩkia. Ngai ndũtũiguĩrĩre tha. Ngai ndũtũririkane. Atĩ Samaria ndaigana kwĩhia mehia ta ma nuthu ĩmwe ya mehia maku. No rĩrĩ, we ũingĩhĩtie maũndũ maku marĩa wĩkaga ma thaahu kũrĩ o. Maũndũ maku maingĩhĩtie ma thaahu. No ũkahakĩrĩra airĩtu a nyũkwa maguta. Ũkahakĩrĩra ariũ a nyũkwa maguta. Kana ariũ aku maguta. Monwo ta marĩ athingu na ũndũ wa maũndũ maku mothe marĩa wĩkaga ma thaahu. We maũndũ ma thaahu waku wĩkaga wĩhithĩte. No andũ arĩa marĩ anyu ũkamaiga front line ũkamonia nĩ athingu. No konia kĩrĩndĩ nĩ athingu. Na wonia kĩrĩndĩ nĩ athingu magaikio harĩa front line. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 17 na nĩ handũ tũthomete mũno. Ta ingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17. Reke twambĩrĩrie raini ya 4. Nĩ twakinya hau. Kũguũrĩrio na gĩthũngũ nĩ revelation. Na gĩthweri niĩ ngũkwĩra merĩ, na gĩthũngũ na gĩkũyũ. Na gĩkũyũ nĩ kũguũrĩrio na gĩthũngũ nĩ revelation. Na wenjĩra na gĩthweri. Tambĩrĩria raini ya 4 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 raini ya 4. Ucio twakinya hau ketwambĩrĩrie o raini ya mbere. No nĩ tũgwĩka atĩ mũno. Reke tũthome raini ya 4. Ketwambĩrĩrie raini ya 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru. Na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Maũndũ marĩa mũndũ ũyũ areka nĩ maũndũ ma ũmaramari ma ũmaraya wake. Marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Marĩa maiyũire gĩkombe kĩa maũndũ ma ũmaramari. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tarora raini ya 4 wega. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ. Nĩ rangi wa kũhenereria. Rangi wa ndathi nĩ rangi wa kũhenereria. Rangi wa gakarakũ nĩ rangi wa kwĩgemia wa kũhenereria. Na nĩguo tũmaga wone atumia makĩnyua nginya ndawa cia kwĩyeruhia nginya ona arũme rĩu no maranyua. Tondũ ũrenda rangi wa kũhenereria. Rangi ũcio wa kwĩyeruhia nĩ rangi wa ũmaraya na mũtiendaga kwĩrwo ũhoro waguo. No ti inyuĩ mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ rangi wa kũhenereria. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndeyeruhagia athakare. Eruhagia agucĩrĩria arũme. Arũme nĩo megemagĩrio maũndũ maya mothe. Kawathakara wendaga gũthiĩ ũrĩo githĩ ti ũhike. Na kũu kwa mũndũ ũrĩa wendete andũ erũ. Ũgakĩnyua ndawa ũgakĩria. Ũkehaka rangi wa ndathi ũgakĩria. Ũkehaka rangi wa gakarakũ ũgakĩria. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ rangi ũcio weruhagia haha tu. No rĩu andũ nĩ marohĩga nĩ maranyua nginya wa kweruhia njuĩrĩ thĩinĩ. Haha njuĩrĩ-inĩ thĩinĩ tene nĩ ũronekaga. Na gũkũ ũguo tũkĩrĩa tũng'othi tũtũ
tukome tutu ugakoraga tweruha tutu no guku tukomeri tuhana gitina kia nyungu ya Gikuyu ona iruine andu a Ngai haha ni handi ndikae guteraini kinyambe njokie haha ona haha iruine haha uguo ni ukoraga mundu ni mweru na guku to ni rangi wa gwithakaria nigetha ahote kuhura umaraya wega na ahote kuguciriria andu aingi na ugakora haha iruine ti hatheru ona hageria gukumuthwo na cumbi wa pedicure hatieruhaga hairite alafu agacoka hakoma ta ngothi ya ngamira inyumithie. Mwathani arogocwo. Wacoka warora tukome tutu twa haha uguo twa maguru ukona kweruhite gakome gakarugirirwo gakeruha haha ukona kahana ndunyu ya gathanji na thutha ndunyu haha itu gathanji na thutha wayo ko ijongi muno. Ngai witu ni mwihokeku maundu ma mothe mokagwo ni tondu wa umaraya. Ngai witu arotuteithia ati nake mundu muka ucio ni ehumbite nguo cia rangi wa ndathi na wa gakaraku na akegemia na dhahabu na tuhiga twi goro na turia twitagwo ruru na guoko akanyita gikombe gia dhahabu kiiyuire maundu ma umaramari o maria mathuku ma umaraya wake na thithi akandikwo ritwa ria hitho Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Kei tucoke thiini wa ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maundu maria me thahu mundu uyu wekaga, maundu maria mari thithi mekagwo. Ngai arotuteithia. Ati ningi Samaria ndaigana kwihia mehia ta manuthu imwe ya mehia maku no riri we uingihitie maundu maku maria wikaga methahu kurio na ugatuma airitu a nyukwa mono ta mari athingu na undu wa maundu maku mothe maria wikaga mathahu. Andu aingi ni kuhithirira mahithagirira ni gukunika makunikaga no maundu maria mekagwo methahu ni maingi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Hallelujah. Teke tuthomere-ini ya 52. We nawe tura uconokaga ni undu wa maundu maria utumite airitu a nyukwa matuirwo cira wegega kuri we ni undu mehia maku maria wihitie ni maguthurwo muno gukira mao nao ni monagwo mari athingu gugukira. Iti theru urokiriria guconorithio na uture uconokaga ni uria utumite airitu acio a nyukwa mono ta mari athingu. Ni airitu ari kwa nyukwa uratuma moneke ta mari ega. Ni andu ari kwanyu uratuma moneke ta mari ega. Ugutura uconoragwo ni ariu na ari a nyukwa nginya ri. Githĩ ti kũmahithĩrĩra wamahithĩrĩire? Githĩ ti kwaga wagire kũmatara ũrĩa kwagĩrĩire? Cira hĩndĩ ciothe ũrĩegegaga kũrĩ we na andũ makoiga githĩ ũyũ tiwe mũkũrũ gũkĩra mwarĩ wa nyina, aregaga gwĩciria nĩkĩ? Cira wothe wegega ũrĩegegaga harĩ we tondu ni utumite airitu a nyukwa monekane ta mari athingu. Cira ũrĩegegaga ũgagũkora harĩ we.
Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 53, na rĩrĩ nĩngahũndũrithĩria andũ ao arĩa atahe, o andũ arĩa atahe a Sodomu na airĩtu ake, o na andũ arĩa atahe a Samaria na airĩtu ake, nao ndĩmahũndũrithanĩrie hamwe na andũ aku arĩa atahe. 54. Nĩguo ũtũũre ũconokaga, o ũgĩconokagĩra maũndũ mothe marĩa wĩkĩte, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtuĩkĩte ta ũrĩ mũmahoreria ngoro. Tũrohoreragia waganu tu kanitha-inĩ, tũrohoreragia ngoro, cukari ndũkambate, cumbĩ ndũkambate, macani manyuĩke. Ngai arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 55, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wĩyarĩtie. Nao airĩtu a nyũkwa nĩmagacoka gũtũũra o ta ũrĩa matũire tene. Sodomu na airĩtu ake macoke gũtuĩka o ta ũrĩa matariĩ tene. Nao Samaria na airĩtu ake matuĩke o ta ũrĩa matariĩ tene o nao. O nawe mwene na airĩtu aku mũtuĩke o ta ũrĩa mwatariĩ tene o na inyuĩ. Amu nĩ waregaga kũgweta Sodomu mwarĩ wa nyũkwa, na kanua gaku hĩndĩ ĩrĩa waiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ no nĩ mwega. O mbere waganu waku ũtanaguũka ũmenywo wega, o ihinda rĩrĩa wanyararagwo nĩ mwarĩ wa Suriata na andũ othe arĩa mamũrigicĩirie, ona airĩtu a Afilisti acio nĩmakũmenagĩrĩria makũrigicĩirie na ndwere ciothe. Ugai ameni. Haya, nĩgũcokererwo ũcokereirwo nĩ ũhoro waku wa wagathoni, ona maũndũ maku marĩa waneka methahu, ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ngai arotũteithia mũno. Ndĩrenda tũthome ibuku rĩrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 59. Nĩ ũndũ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, niĩ ona niĩ ngagwĩka o ta ũrĩa we mwene wĩkĩte. O we ũmenete mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte na ũgathũkia kĩrĩkanĩro. Andũ a Ngai nĩ irikanĩro cigana tũthũkĩtie cia Ngai? Nĩ irikanĩro cigana atĩa cia Ngai tũthũkĩtie? Tũtithaithei Ngai. Waganu ũyũ wothe twathoma haha nĩ atĩ ũtaiguĩte na nĩ atĩ ũtonete. Nĩ atĩ ũtonete mwarĩgu akĩendio nĩ tatawe ũmaraya-inĩ. Nĩ atĩ ũtonete mwarĩgu akĩrutithio nda nĩ tatawe na akerwo hatirarĩ nda. Tũrathire tũrakora hatirĩ, kĩrĩa arekire no gũthambia arathambirio. Waganu ũcio ũgĩkinyĩte harĩ we, ũru ũyũ ũgĩkinyĩte harĩ we, mbara ici igĩkinyĩte harĩ we, tũtiũrĩrei marakara ma Ngai nĩ tondũ wa igũrũ rĩa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiumia kĩu kĩrathirire na kĩu kĩngĩ nĩngoretwo ngĩaria na atumia mũno, na nĩ njiguĩte tha nyingĩ mũno, tondũ arĩa njarĩtie nao for now, atumia matanyihĩire 9, arĩa marutĩte nda nyinyi nĩ nda 10. Arĩa marutĩte nda nyinyi nĩ nda 10.
na ngiona nda 15-13 wa murora nginya miaka yake ukamaka. Ugiuka muria nda icio ciothe ruta cia kinya mieri igana, mieri 3, mieri 4 anga ki na ni uri wakona complication yothe gwagituika hine watho wa ndagitari asa giko kiihurite nyumba-ini ya Ngai, mbirira cihurite nda-ini cia tumia, na nikio ngoririe atiri na nduna njokeria gatagati-ini ka muthuri na mutumia ri no koragwo na spirit ya lust. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mutietikire tuthere ni tondu wa iguru ria gatatu, mutietikire twirire mawihia na mawaganu maitu ni tondu wa iguru ria gatatu. Ningiona atumia ni mambiriria kumbura uhoro wa nda iria marutite, to Ngai witu ni aiguanagira tha, ni menyaga kuri no ndu Ngai arenda. Ngai ni arari uhoro wa utheru kigongona-ini, Ngai ni arari uhoro uria wi wama, tondu thakame ria ititwo ni nyingi. Ndoririo mwatiriri wina ciana 5 nurutite tha 14 niguo ranjira ungiri na ciana 19 at your age. Ngai ero tuiguirira tha. Ati wina miaka igana? Ndina miaka 39. Ungiri na ciana 19. Nikio kigongona kirabatarania, tondu kio gigutuma andu moime ukombo-ini, nikio gigutuma andu moime cioho-ini, ariu na ari ithe witu. Na nikio tugaga tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa manduri thiini witu. Ona ithuĩ arume no tuheanite mbeca cia nda ikarutwo, kei tuthaithe Ngai, tondu iguru ria gatatu tutiekinya, twina uhinga. Na ndukana orote waganu wa mundu, orota waganu waku. Bwana asifiwe sana. Orota waganu waku, njorote waganu wakwa, na tutige guthimana waganu na kiro. Anga waku ni muingi anga ndungioherwo we. Tutige guthimana waganu na kiro, ni ihinda ria kwirira ni tondu wa the third heaven. Hallelujah. He maundu mangi thikagiriria, ni ndieragia maheni, njeragia uria andu maroiga na uria andu mareka, na ndieragia maheni ati nguciririe kirindi, njeragia uria kuri, na ndiethagirira uira. Cio wira ndingiruta, ndikuona taimu iyo. Umwe anjirire ndari athi kanitha, na thikiririe Facebook-ini, na aceirwo ni mundu, akimwira haria wanjiraga ri, ta thikiriria muhunjia uyu no mwethe kahora. Hey. Ungianjirire nie na muthuri wakwa agikua no ndirona, tondu ndaregire kumunengereria dawa ya inhaler. Inhaler ni dawa ya asthma. Ngitigagwa ngiuma ngithii ni uria ndang'urikite.
Riu ndiriraga maita magana na warora ukorona ndarafeel ndaramaka ti ati aroka kumbura ni kumaka ni kuri andu mokaga kumbura mawihia na mawaganu mao uka feel presence ya Ngai ni yaharuruka no ngeroka no turika sarcastically na ndimeraga abothie undigire namba cia thimu na unyandikire message ni ngugwita ihoya ria tomba ritiraragiririo na ni njui uguo ta muthinjiri Ngai ngiona ni waingihio turika ndageria gukuruta ndurarutika ungithia kuma na ni ndaritwo ni muhunjia ungi mangiona tari itheru kuri ungi wanjie haiya atumia mutinyonagia kuri ungi wanjirie maya Ngai niguo uguo ma niguo maya Ngai makuri ma Ngai gwika uri ngiuria Ngai iriu andu aya mwathanire ngwika atia nao ona ndara feel thakame ria itete ndara feel ciana iria uragite aoka gukuria kana maya Ngai niguo maya Ngai mundu wa Ngai niguo ekito kai ma Ngai niguo 15 ma Ngai aya hallelujah no ugakiumiriria ukona mundu ucio na ndaroka arona tari undu mwegekire ukamuthikiriria ukona hihi mundu uyu nekuraihu na kwirira nekuraihu na uhoro Bwana asifiwe sana Ngai arotuteithia tondu andu ni manyuiriire gikombe kio maramari andu ni manyuiriire gikombe kia mawaganu no ngiona ndimuroraga ngarigo kamwiri gaka nda 15 na ciana ingi 5 kana mundu woka kuhenia no wathikiriria thiini wa thi ya kiroho kaigwo kiro niguo guo arakwira Ngai gikombe kio maramarire kia itwetikie ni tunyuiriire ithui ni tukundukitie ni tukiritie nekio gwira ni tukiritie kuri aciari aitu mwathani arogocwo muno andu a Ngai mwathani arogocwo twakinyia raini ya 60 niho tugathoma rucio Ngai atwitikiria ni njui producer witu ni gutwandikira hau twakinyia 60 rucio tugithoma uhoro wa iguru ria keriri na wiri ucio ungi no cio ngiri na witikire gucia uhoro uyu ri tondu wa share kuri andu monaga makahura thimu TikTok makahura thimu Facebook mona Facebook makahura thimu YouTube mona YouTube nigetha uhoro ukinyire andu aingi kuri ungi uraceire kanitha kwa waraingatwo kanitha wao ukoragwo haha Canada we don't believe this please na kero imara matiga ajira arare kanitha wa andu ta 14 ara pastor wake he pastor arorio wewe umelelewa wapi umetoka wapi ni ndereirwo Kenya thikagiriria kigongona kia mutungatiri ugwitwo Dr. John Githiri okay amwira we don't believe this please yara uyu ri Ngai ni Ngai to nginya witikirwo kundu guothe ndiramwira huruka kiu kiugo ui nikio guikara nakio tiga kugarurwo meciria ni mundu
tuiguirire tha Ngai nĩ twĩrirĩirie igũrũ rĩa gatatũ na tũtingĩrĩona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Thambia ũtherie njĩtĩkĩrĩke gũgatũrania nawe igũrũ rĩa gatatũ. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũthambie no tũtherie mawĩhia na mawaganu maitũ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ithaa rĩa mbere twĩkoragwo na ũndũ ũrĩa tũrarutana. Ithaa rĩa kerĩ tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ ithaa rĩa mbere tũgakorwo na ũndũ ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ithaa rĩa kerĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩgetha ũhoro ũcio ũgoka ũhũthĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ, Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atwĩhokera mathaa ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani, nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu. Arĩa mokaga gũcũthia Ngai amũrathime, arĩa mokaga gũthikĩrĩria Ngai amũrathime, arĩa mokaga kuona Ngai amũrathime, inyuothe mũkoragwo goro-inĩ ĩmwe. God bless you. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingũkaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambarĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa 9 arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ
maria mari gukinyagirira kuma muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre, na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ. Andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka. Tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githiri. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa? Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mathaa macio waikarire wĩthikĩire. Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ cokagĩrĩria, nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũkompensetwo nĩwe. Thaburi 35 amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩturanĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ ũgũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Thana nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai, tondũ